Mwiroreri wa Ithaga TV wewe guku bururi-ini ona makiria wewe nja wa bururi ngakunyita ugeni muno makiria tabarira-ini ya bururi handu waroma tabarira iria turakorwo tugithiururuka na tukahungura maundu maria mekirirwo ritu guku bururi-ini maria marathie na mbere na gukunuka kwiyumiria ona muno makiria maria marahutia mu Kenya wa kawaida guku bururi-ini nikio twi haha ni undu wa tabarira ya bururi handu waroma na no ufuate kuria mutambo-ini wa Facebook undu mwe na nenda citu ciothe cia ukinyaniria Ithaga TV ni wega ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui na ndikire wika tondu kwiragwo ti wega gukorwo githie wika turi na Jambai haha uguo na tondu ndingikimugira ritwa ri Right, gatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri hatari undu tanganja mundu gwitwa Wanja wa Wambui ni tucokereirie mitambo-ini toria kiari kiriko niguo gutigirira mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV muno makiria uria uri diaspora ni akorwo akinyita maundu na kinyi gukorwo uria akimenya bururi uria urathie na mbere na kwigariura na ta mutugo Dino kadevi konani ni amuna ndire ndona utembete we wika ni amu guko ni tunyititwo geni actually no gawereherie ndireherie no mwaka ndireherie niguo tugakiiganana ndina muthuri wi haha niwo tunyitite ogeni guku hihi ni egwitamburukia ere mwiroreri etagwo atia na atwire kuria turi ni amu twina kiriko gia gukorwo turithiaga na mbere na kuhungura matura ngurani hihi no ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na guku twiku muthenya wa umuthi neguo mwiroreri wa Ithaga TV negwenda kumugeithia ngimwiraga ha maritwa makwa njetagwo Ndung'u wa Karogo na guku turi ni mucii gwakwa mwana wa Kirigiti thiini wa wodi ya Riabai na ni ndimukaribicite eroreri a Ithaga TV na ageni aya mukite nigetha tuhote gukiaria maundu meri matatu na ni njui no mukurathimwo na no mugwikwo wega karibuni sana na tugacokia ngatho muno makiria ni gukorwo gitunyita ogeni guku gwaku tondu tutingigikungoro uguo ati tu tukeru ningi tuhane ta twakorwo tukieheria gwaku ru ni gwitu uguo tutanyititwo ogeni niwe tutingikorwo tukiigwa twi mucii na ni mantu turaigwa twi mucii muno makiria ni gukorwo tukiri guku gwaku mucii na ni wega tukorwo tukiriria maundu maria marakihutia mu Kenya mari mawoni maku urugamirire umenye urugamirire Kenya ciangi othe uguo maundu maria gukorwo kiaria umenye marugamirire othe uguo korwo kuhurwo okorwo ni kuhurwo wika tutigukorwo ho no ndugagitigire ningi gutetera mu Kenya right yes na nikio twi haha mundu gwitwo Gaturu tondu ntoko tugikinyitwo ogeni ri na gacaini tugikireirwo haha uguo ri ti wega maundu ni mega ti wega tukorwo ru tugikihutiriria maundu maria mekeirwo ritu guku bururi-ini na muno makiria kuri mu Kenya uria wi guku bururi-ini o undu umwe na mu Kenya uria wi kuria diaspora niguo turatigirira ati ni makorwo makimenya kiumia giki ri tutekire haha kiumia kira kingi maundu matiakihanikire kiumia giki ri kwina maundu mangi mahanikite maundu mahiuhite kumo muthe wa Jumatatu ga tariki 22 nginyagia kiumia kiu uguo giakorwo githiite ari tabarira ino gigithaka muthenya wa kiumia maundu ni manathie na mbere twambie haria ha Jubilee muthe wa Jumatatu ri utiekere na mucamanio kuria Ngong'u kiharo kia Riscos we wa NDC wa amebothe akiama kia Jubilee we na mbere yo ri mundu gwitwo uria wari president wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta wa kana ni ahoete kiharo kingi akiumwa kirwa guku mutirekira Nairobi mumenye kuria muguthie na nikio makwira magithie kuria mwena wa Ngong'u na magithie kuria Ngong'u ni makire na mucamanio wa kiama kia Jubilee na mucamanio uyu wari gucaria kihonia kia maria marathie na mbere tondu andu aya magucaneirie kuri na mwaho wa kanini kega na mwaho wa mundu gwitwo Jeremia Kioni uguo ni kuga mwaho wa Kenya Kwanza na mwaho wa Azimio maragucaniria kiama na ngwiciria Wanja nduhititie maundu macio ni meyumiritie kiama giki riu uteti ucio wa kiama ni ukoretwo ukiambatira muno undu uria utumite nginya president wa kana Uhuru Kenyatta riu kwiyumiria king'ang'a-ini ni arakorirwo akiuga ni ndirakoretwo ngirite
no nĩ ndĩronire tondũ kĩama no niĩ ndatigĩirwo no mũhaka ndĩyumĩrie nĩguo ndetere arĩa manjagũrire. Haya, ũcio warĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ũguo macio nĩmo mathire na mbere. Mau nĩmo marĩ Makĩgĩa na mũcemanio na makiuga andũ aitũ mũndũ ũgwĩtwo David Mũrathe nĩwe wacagũrwo, Jeremia Kĩoni nĩwe wacagũrwo hamwe na angĩ arĩa macagũrirwo gũkorwo magĩtongoria kĩama gĩkĩ. Mũthenya wa kerĩ rĩ gũkĩhĩtana maũndũ magĩcenjia mũno nĩ amu nĩ tuonire ona mwandĩki wa ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ rĩu akĩingĩrĩra ndeto ĩno, na rĩu ngwĩciria hau nĩho kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũkorwo gĩkiuma, tũkorwo tũkĩũria mũgeni nĩguo tũtigĩrĩre hihi nĩ twamenya kũringana na Mũkenya ngucanio ĩno ya kĩũteti ũramĩona atĩa kĩama kĩa Jubilee gũkorwo gĩkĩgucanĩrio. Mĩario ya president wa kana nĩ augire we nĩ okĩrĩte na nĩ egũkorwo akĩrũĩra kĩama. Hihi kũringana nawe ũrona tarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee? Ũndũ wa mbere no njarie ngwete o ũrĩa gĩthurano gĩthiaga na mbere maũndũ nĩ mokaga macenjetie, tondũ hau kabere mũnene kana ũrĩa warĩ kinara wa Jubilee arĩwe mũgatheti Uhuru wa Kenyatta nĩ akoragwo me active mũno na kĩama kĩu kĩa Jubilee. No he andũ ambĩrĩrie agĩthiĩ ũguo agĩtuĩka ta akira na akĩamba akĩrorera ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na njũkanĩrĩro cia mwahũ ũmwe wa Kanini Kega na njũkanĩrĩro ya mwana ũyũ ũngĩ wa Jeremiah Kĩoni, nĩyo tũronire mũgatheti we Uhuru wa Kenyatta aranjĩrĩria kwarahũkĩra hau. Nĩ twĩta wananchi kana ithuĩ tũrerorera twĩ haraya nĩguo tũronire Uhuru korwo hinya ũrĩa arahũthĩrire wa gũka kwarahũra kĩama gĩkĩ gĩcoke harĩa kĩarĩ, tondũ nĩ kĩama kĩarĩ kĩega mũno, gwĩciria nĩ kĩngĩrĩ hanene mũno. No arokire hĩndĩ ya mbara ĩrũĩtwo na mbara ĩgakinya handũ nginya gũgakĩriga nĩ atĩa. Andũ magatihangio rĩu matirĩ nginya na hinya wa gũthiĩ na mbere na kũrũa. Magatihangio makarigwo nĩ atĩa. Nĩ ta ciana wĩnacio hau ũkamba ũkerorera marũe hĩndĩ ĩrĩa marũa biũ mahakana ndoro-ĩ nĩguo ũroka hĩndĩ ĩrĩa gũgĩthũkire mũno. Na rĩu gũka gũteithũra andũ ciana ciĩ ndoro-inĩ, rĩu wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno, tondũ Kanini Kega nĩ andũ acagũre na Jeremiah Kĩoni ti mũndũ mũcagũre no marĩ thĩinĩ wa Azimio, na rĩu hagakorwo nĩ handũ haritũ. Na rĩu harokire gũthũka mũno maima kũrĩa Ngong'u Race Course mũcemanio ũrĩa marĩ naguo. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ nake mũnene wa ciama kana wa ORPP ũrĩa registered political parties Madam Nderitu nake akĩgeria kuga atĩ Jeremiah Kĩoni hamwe na David Mũrathe matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtongoria kĩama gĩkĩ gĩa Jubilee na makorwo magĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo nĩguo magĩkorwo makĩrũngwo. No tũtaneka atĩ mũno rĩ mũndũ gwĩtwo kana Kenya kũrĩ na Akenya tũtiũkiuga nĩ othe, kũrĩ na Akenya marakiuga atĩrĩrĩ ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta rĩ gũtuĩka atĩ rĩu nĩ akinyĩte haha nĩ akorwo nginya gĩtunyũkithio kĩama kĩrĩa akorirwo agĩthondeka we mwenyewe. Nĩ kũririkana kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ na kĩama gĩetagwo TNA kĩrĩa gĩathondeketwo nĩ Uhuru wa Kenyatta, kwarĩ na kĩama kĩa URP kĩrĩa kĩarĩ na ũrĩa wĩ president William Ruto, na kwarĩ na kĩama kĩa NARC kĩrĩa gĩacorokire gĩgĩthondeka kĩama kĩa Jubilee. Andũ aya magĩũka matiganĩtie ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩũteti. Kũrĩ na andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ Uhuru Kenyatta rĩ agĩe nĩ gũkorwo akĩhurũka kumanaga na ũteti. Wĩta Mũkenya na warangĩtie na andũ kũu nja rĩ marauga atĩa nĩ kwagĩrĩire akorwo akĩhurũka maũndũ megiĩ ũteti kana athiĩ na mbere na kũrũĩra? Handũ hau twarora twĩ wana Kenya nĩ handũ harakorwo heturike mũno, tondũ rĩmwe mũndũ agĩthondeka watho ndeciragia nĩ ũgagũcokerera, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru Kenyatta atongoragia he mbirũ yatwarirwo mbunge ya kuga mũndũ wothe angĩtua kweherera gĩtĩ kana angĩritaya gĩtĩ kĩa president thutha wa mĩeri 6 nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtigana na ũhoro wa ũteti. Rĩu ũcokete ũgacoka ũkamuona the same case no ũrenda gũtongorio kĩama gĩkĩ na watho nĩ erĩtwo nĩgetha benefit na retirement benefit nĩ acoka oho nĩgetha oke atongorie kĩama kĩu nĩ aroneka heturike mũno, na it is still ironical ya atĩ we ningĩ nĩ arenda gũgĩtongoria kĩama gĩkĩ na gũkorwo akĩeherera nĩgetha andũ angĩ nao moerere
gutongoria utongoria uyu na turi hau wanja he uhoro wigi utongoria ri mucemanini ucio ni ndaiguire gatagati ka atongoria aria maririe mundu gwitwo Mathakarwa ni akorirwo akiuga uria urathenia President Uhuru Kenyatta ni mundu umwe na ni maramumenya hihi na ni marageria ni ageririe kunyitithania ngayukano ya kiama giki na njukaniriro gatagati gake na President Uhuru Kenyatta na William Ruto hihi kuringana na mukenya wa gikiro gia thi mwina witikio hihi Uhuru aratungio nditimaro ino kana urugari uyu ni thirikari na muno makiria hihi mutongoria wa bururi ni wona ruta wira uyu wa kunina kiama ni no njetekeria oguo tondu ona hindi ya githurano kaingi ona kiama kiu kiendaga kuninwo na njira ya kugerera kuninwo ni UDA nigetha Jubilee yage hinya na ethire biu koguo uteti uri ho muingi muno gatagati-ini ka uria wari President Uhuru wa Kenyatta na uria wiho President William Ruto niho ngucanirio irokera muno ni tondu no ngiririkana hindi ya campaign Kanini ke muheshimiwa Kanini Kega hamwe na muheshimiwa Sabina Chege mari mwana wa Jubilee na mari mwana wa Azimio no hindi ya githurano ningi giathirire no urona ningi makiuga ni mekuunga thirikari iria iho riu makarehe ningi njatukano nene igatuma Uhuru makorwo na ida magite njatukano nene na uria wiho mugathe William Ruto na no tuge andu aya matire na urumwe tondu riu taru kuhinde mundu gwitwo Raila Odinga uria ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio agikoragwo akiuga maundu mege maine ntuko tugikinya hau uguo no kuhinde ugaga atiriri gutire hindi ungijia mutumia wakwa mucoke munjie mugunda acoke mutumia uyu wakwa uraire niwe murathie gukorwo muri ati ni nyu murakorwo mukereire cira ucio ni ukuona ta kwagite urumwe maundu megi uteti andu aya ni marakunya na makira we tantuthie na guku we tia kugereo ni magite urumwe hau ni magite hau no njuge ni magite urumwe onako uteti rimwe ni ukoragwo he mundu waririe na ni the former governor wa Uasin Gishu muheshimiwa Madago akiga uteti ungewikira ngoro-ini muno no ukunine muno tondu umuthi ekuga umuthi rucio ningi agarure arehe undu ungi tondu ungi expectire kana muheshimiwa Kanini Kega wa Jubilee agacoka akaiga riu arenda kuunga mukono thirikari iria iho riu ugakora handu hau ni haraturitwo na ithuĩ twi mwananchi wa kawaida tondu tweciragia ati megũikara Jubilee na maikare kuria Azimio na ndaika ya muico ningi ni maracokire ningi maracoka mwena wa Kenya Kwanza mundu gwetwo Gaturugu marauga atiriri ni guthie na iria ya Ruruma ni guthie na iria ya Ruruma we bata turu ungithio kwa meo na we ungikorwo kwamite handu barari ngari ni yarugama ni yathuka ri na ni hoke ngira Ruruma uguthie na iriku uguthie na iria ya gutwara yeni na marakorwo makiuga atiriri akenya marauga ati mawatho maya ri ona tuhitukagira tutekumenya riu akenya ingi matiwi mawatho macio menge mainia ona maundu ma ciama na ona akenya ingi maramaka muno kugaia niguo guthiaga uguo maundu maingi akenya ni mahitukagia ona matekumenya matekumenya turi hau mundu gwitwo Wanja uthuthuria ni wonanitie Jubilee nikio kiama ni gatagati ga ciama ithano iria nene guku bururi-ini na turi hau haharanio ya Azimio na mwena wa Kenya Kwanza hihi no nyende tumenye kumana na mukenya harani icio urona kaci guthie ku ndauga haranio niki mwena wa Azimio mundu gwitwo Wanja ni mararugamire thutha wa mundu gwitwo Anderi turia ni mwandiki wa ciama guku bururi-ini thutha wa gutuitua riu maraugire abatie kueheria wira-ini haranio no ya Azimio magitetera mwena wa Uhuru Kenyatta na Kanini Kega marugamite na mwena wa Kenya Kwanza urona ke kurikirira ku hihi twaya kuona Jubilee githira ni tondu wa Azimio makeingirira handu hau ni haroneka riu Jubilee tekugia na hinya muingi no ko Jubilee koguo ti guthira riu ni guteithika meguteithika ona koda acoka thutha no make muno tondu andu a marenda ani Ndiritu arizaini no mamuhurire ruhi iriria ahutukithagia political party bill ni makenete muno no ritari ningi tondu ni marona ni aracoka hi taroneka te muno ngi arenda guthie ni marenda arizaini riu handu hau agakorwo he haritwo muno no Jubilee ni roneka ta wingianjia kugia na hinya o hindi ya uria wari president aranjiririe kuingira no hindi atarari ho Jubilee ni guthire rathiraga
Mundu gwitwo Wanja gwiciria maundu ma kiama kia Jubilee ni maingi na kimurutio niguo ni maingi biu na no marathie na mbere gukorwo magikirirwo na no marathie na mbere na gukiyumirio ro muthenya riu ni tukione mbathi ino igukorwo gigithie na tondu riu ri kwi handu harakinyite ati kuri na mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta arari na gibara mundu gwitwo Sabina na kanini kega marari na shafi nake kioni ri ngari ireka atia ngari ndire na ndereva na thaburia ugurugo kiriwa tirire riu ni nako ngari ino iguthie atia uguo ni mundu tugukorwo tugieterera tuone uria megukorwo magithie na mbere right mundu gwitwo Wanja maundu ma Jubilee ona makiingihaga ni tuete mweke wa gukorwo tukiaraniria na Mukenya ni amu ni tucerete mwena wa Kirigiti ona aria matari o aikaria Kirigiti no mekorete kuo ni moete mweke wa gukorwo makiaria na kurekereria mawoni mao uria tugwika tukuoya kamweke ga gukorwo tugithie tuone mawoni mao wona twacokereria tuthie na mbere na tabarira ya bururi handu waruma ni hakwa ingiuga atiriri Uhuru wa Kenyatta etikire acoke mucie aritae wega tondu wa riri president akuritae ndatinda agifuatirira ari angi niguo marute mawira mao tondu ona hindi ara urehe ngui ni rarehe thina muingi muno ni erugamie ikare mucie na tho arekia president ara meguku maturutire wira o enyewe uiru na rumena nicio ciurite bururi uyu ati mundu ekwenda kuona mundu ena kindu giake ni kumuthukiriria gucaria maundu maria ungigirira mundu ungi kigenyo ndeto icio itiri hindi igateithia bururi uhoro wa rumena na gucambania ri itingiteithia bururi no ko ni wira warutwo ri hindi no tuigue ni kikureku no rumena ruru wakinya nginya andu haku kunina nari ni rumena ri ni rurarehe uru muingi muno tani ndaigua ndurumenete muno to ni respectaga thirikari ni yakioywo no andu magie no horo wa kwendana gutari na rumena gucambania gukanirira tondu riri Uhuru ndari kindu akuire kia mundu athanio ta athamaki ari angi kiria maramuria ndiui tondu riri onake ndathuri wandu matiamuheire kurari matiaheire rendaga kurari matiagirwo kumukinyiria nena kihoto gia guthura uria nake angienda koguo kumucambia na kumukirira ri ti wega uhoro wa Jubilee ndamukira tondu wa riri Uhuru Mugathe former president no mwene kiama na kiama tigiake acagwitwo ni members a Jubilee ndi umwe ndi member koguo akanini kega na acio angi maretwo atia mahe munene wa kiama gitio ni former president kiama ni giake na acagwirwo ni members ni hakio ni kweherio ni ndira support ona hanini to kiama ni kina members akanini kega nacio mena oi ni kugoro magoretwo uhoro ukonainie na Jubilee na thirikari ni matona korwo twina ciama nyingi twana ciama nyingi no ni tuya atiriri ciama icio nicio citumite tuikare haria tuikarite turia twari na kiama kimwe ni twagiekaga muno ni ndirikana muthenya umwe ni ndirikana ugerie kuhingura biashara tiga ni andu matari mamenya ugerie kuhingura kinya biashara ya busheri no muhaka ungiamenyekire nweu thiinu na ni busheri urahingura riu nyona andu makihingura biashara ati mundu igwa rucio ni akahingura biashara ahinguraga uria ona ndatira akiuria no marwa thia kugata ni ngiga atiriri horo wa kiama kiu kirerwo gikoria Jubilee ati thire ni ndigathire ni hakwa ndingehoe thire no mwaka tukorwo twina muthamaki na tukorwo twina mundu uramenya ni atia nigetha tuthie na mbere acio marenda guthie kiama-ini acio maimite gekondoro kana acio maraguna ni turamenya uria kurathie tukona nigetha marikiragia maundu ithuĩ mwananchi no ithuĩ turomira na tutiratumagĩra mwananchi aturaomagira ona gwathio gukungi akomira tondu kiama giukaga na maundu make ithuĩ tungienda Jubilee ikarie na Kenya Kwanza ikarie. Okay, mawoni makwa mari ikiuga njatũ kweno ĩno nĩ ĩraumiza mwananchi wa kawaida tondu ndibati gukorwo iriho bata witu ni tuheo riera ria biashara tote kuruta biashara na nigetha indo ciothe ona nginya mundu akiruta wira ri akorwo ati haria ari ni iganeire koguo no horia no njuria aria mekuri iguru matige uteti tondu uhinda ria uteti ni riathirire
na kumanagia na hau no gaikorwo kiigwira mawoni ma a Kenya megemainie na ngucanio riri ikoretwo githie na mbere kiama-ini kia Jubilee. Macio ni maundu maria marahutio teti maria makoretwo makihanika guku bururi-ini megemainie na maundu ma kiuteti na ngwataniro itiganite cia kiuteti. Kumanagia na hau mundu gwitwo Gatururi tukorwo tukiruga undu uria ungi ukoretwo kihanika kiumia giki ri ni wegemainie na watho uretwo Finance Bill 2023. Uyu ni watho wa magoti gukorwo makiongererwo na kiumia giki niko yakorirwo gukioyo mawoni matiganite kuma kuri a Kenya. Mawoni maya ni makuona kana a Kenya nimetikirite kana nimegwitikira igoti rikorwo rikiongererwo na kumanagia na haha ri ndugu ikorwo gitwaro kuria bunge bunge mundu gwitwo Wanja ndigwiciria thaici he mu Kenya either wi guku bururi-ini kana diaspora utoe kigo Financial Bill 2023 ni gukorwo kihutitie haria haceke pio noguo ni kuga Wanja ndunahitia ona muthamaki mutongoria wa bururi ni arakoretwo etite ndundu ya atongoria Kenya Kwanza kuria thingira-ini wa iregi na arakimera riu kuringana nanie no nyende muhetukie bill ino niguo twambiririe gukorwo tukiruta wira ngwiciria ni gatagati ka maundu maria marakorirwo magithie na mbere nake mutongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga erumite kini kunyita baru abunge ake gukorwo makigũithia bill na kiure gigitukorwo tukiuria mugeni witu ni marikia kuoya mawoni na muthenya wa ira ni kurari na mucamanio na mwandiki mukaru wigie waki wa manyumba nake mundu gwitwo Charles Higa ni araikoirwo gitetera undu uyu na arauga ati kahinda-ini ka miaka 5 ni mekirire muno undu uyu kiuria ni riri watho uyu kuringana na woni waku wa tuika tini wa gutwarwo haria bungeri abunge ringi ni amwe aho wa Kenya Kwanza na mundu gwitwo President William Ruto ni arenda undu uyu hitukio ni ukuona tondu uyu gukorwo kihitukio kana ugukorwo kwite ona utakinyite thiini wa mwana wakwa kuringana na uria Mheshimiwa President arambire gwita ajumbe kana othe mato a mwana wa Kenya Kwanza kuria City House nigetha mahote kuhutukia mujadaro wa Financial Bill ni aroneka challenge ya kuguithia irio thi muno tondu nio majorite kuria bunge-ini no mundu wina wendi mwega wa mwananchi no mujadaro uyu kana bill ino no igwe raithi muno tondu na to abunge tu mareganite nayo ona to mwena wa Azimio ureganite nayo ona kanitha yo nyewe ni igirire ne kaiga Financial Bill ino ni murigwe kuongerera mwananchi wa kawaida thiini wa magoti maria tukoretwo tukiruta no ri economy ikoretwo editu na koguo korwo aria twatumire kuria bunge no matuigue na metikire kuguithia Financial Bill ino no akorwo ehega no ni aroneka chance irio thi muno ya kuguithia na riu turi hau ndereti igimainie kuguithia Financial Bill ino ri hihi ni urona kai kuhetukio kwayo gugakorwo gukiuga undu wothe kiuteti ndirageria kuria atia hena abunge megwataniro-ini ya Kenya Kwanza na hihi mahota kuregana nayo mugi atiriri aca ni kuringana na andu agwa kwari ngwiciria mauga ni muritu ni megukoma hihinyito hihi ni urona hena atongoria nini mekuoya ucamba ucio na kana yahetuka kana yagwa ri he njira he mwerekera wote ti tugukorwo tukirumirira mweru undu wa mbere hatingiaga ajumbe iganona mangiregana nayo ona kono challenge kuri uria tukoretwo tukiona ati hindi ya wageria kobingo undu thiini wa bunge ni wikoraga wi hatikaini especially ugikorwo hetwo gite kuria parliament kuri mundu ungiguthwo rucamio na rore kuhota guthii na mbere na gite kiu no kugikona na bunge aria matari na gite na portfolio yothe kuria bunge tangikorwo ena guoya tondu he umwe kana eri njui marega matingitikira uhoro ucio hote guthii na mbere undu wa keri niriona mwana wa Azimio Financial Bill ino ingihutuka ni mekugia na hinya muingi muno wa guthii maandamano tondu mwananchi wa kawaida ni atetete ona guku macinani akaiga nyamu ingihutuka ona no moe thaburia na maigirire mitwe yao na ni ukuona ta kahinda gaka ari kahinda karia kagiriire ga gukorwo magoti makiongererwo kiona ati maguta marakoirwo makiongererwo kuma gicunji kia 8 nginya gicunji gia 16
nĩ kahinda kagĩrĩire ka magoti gũkorwo makĩongererwo na nĩ wega ũguo mareka thirikari we kũringana na woni waku na ũrĩa Kenya marakiuga nĩ ũrona ta marauga nĩ kwagĩrĩire magoti mongererwo na kũrĩ na guoya wa Kenya kũrĩa atĩrĩrĩ mbeca ici mũrenda kũrogota na kĩrĩ tũkwaya gũkorwo nĩ twaruta mũcoke mũthiĩ mũtũiye icoke ithiĩ ciungumio. Ũndũ wa mbere no njige ũhoro wa magoti nĩ marabatarania mũno tondũ nĩmo matũmaga kũgĩa na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Barabara iria twĩ nacio, matawa mega, thukuru gũciana gũthoma citarĩ na thĩna nĩ tondũ wa magoti marĩa marutagwo. No kahinda karĩa twĩ nako nĩ tondũ wa uchumi ũrĩa ũtũikarĩire na ũrĩa ũhatĩrĩirie andũ. Challenge ĩyo nĩ gũtũma tũkorwo na ihinda rĩritũ mũno. Ona tũkĩgwetaga atĩ nĩ marongerera 80% ciũke 16% VAT. Bado ona mweri 14 tũgĩũka mweri 15 maguta no marambatĩrĩire. Na rĩu ona mwananchi wa kawaida nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ indo noguo cirambatĩrire hĩndĩ ya maguta marambatĩrire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrĩ rĩngĩũka nĩ hĩndĩ rĩkũhatĩrĩria mwananchi wa kawaida na akona ihinda rĩritũ. Mũno makĩria mahinda-inĩ maya ta rĩu tũrorete mweri wa gatandatũ na mweri wa gatandatũ nĩguo tũĩ ministry ya kĩgĩna ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria kana ĩkoragwo ĩkĩthoma budget. Yes, na tarĩki 15 Kenya nĩ metereire tũigue rĩu tũkinyĩire ha mbeca no mũrarogota rĩ kana ciroka ũguo cigathiĩ kũndũ citaroneka ciũkaga ciumĩte. Na ndiĩ wanja no twende kũmenya hihi tũkĩrĩkĩrĩria ndereti hihi Mũkenya thaa ici rĩ kwĩna ndereti ĩbangĩtwo gũkorwo ĩkĩhetũkio ena hahũ ya gũkorwo akĩmenya ndaya gũkorwo ndĩhaceke mũno. Mũkenya thaa ici abatie gũkorwo agĩka atĩa kana abatie gũkorwo akĩrũmĩrĩra mwerekero ũrĩkũ nĩguo gũtigĩrĩra rĩrĩ onakorwo ndereti ĩno nĩ ũramĩhũra rĩ ningĩ tũtirarũrũnga na andũ magakua na tũtirathiĩ kũrĩa ũguo gwĩkĩra thaburia gũgakorwo hena andũ mũndũ ahatĩrĩrĩka. Mũkenya abatie gwĩka atĩa hihi tũkĩrĩkĩrĩria ndereti? Ningĩ Mũkenya harĩa ingĩhoya mũno nĩ iyũrwo na gũkĩrĩrĩria kũnene mũno tondũ na harĩa tumĩte no tumĩte hanene nĩ twekorire hatĩka-inĩ ya COVID-19 na rĩu nĩ twĩkorete twĩ na kahinda karitũ bado ka hĩndĩ ĩrĩa economy yambatĩrire indo cikĩambata kuma mwaka ũcio ũrathirire hĩndĩ ya mũgathe ũrĩa warĩ ho Uhuru wa Kenyatta indo nĩ ciambatĩrire igũrũ mũno na Mũkenya nĩ akĩrĩrĩirie mũno. Ihoya rĩakwa nĩ ingĩhoya kũrĩ mwananchi agĩe na ũhoro wa gũkĩrĩrĩria tondũ maandamano macio na solution marehaga no hathara marehaga. Mũndũ ũrathiaga kumagara gũthiĩ gũthũkũma kĩndũ gĩake wĩra wake nĩ wambaga kũrũgama na maũndũ maingĩ nĩ makoragwo me maritũ mũno hĩndĩ ĩyo kwagĩa na maandamano kana hĩndĩ ĩrĩa andũ maigĩrĩra thaburia mũtwe nĩ hĩndĩ maũndũ mathũkaga. Ningĩ hoya hagĩe na solution njega ĩngĩtũma tũhote gũthiĩ na mbere na economy no ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩgacagĩra. Ini thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Gaturu tũngĩthiĩ na mbere na kwaria maũndũ mangĩ haha rĩ mwerekeri witũ rĩu ndikano kũingatwo kana ithuĩ tũkũingatwo ngwĩciria nĩ ithuĩ ahũthũ nĩ ithuĩ ahũthũ kũingatwo tondũ mũthenya ũngĩ tũigue twerwo rĩu andũ aya nĩ mũrathũkia mathaa makwa na nĩ wega mũkorwo mũgĩka atĩ mwerekeri witũ aratwĩra atĩrĩrĩ tũkorwo tũkĩhe mweke tũkorwo tũgĩkunda gacai hanini ũguo tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no tũtanaikĩria rĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩoya mawoni ma Akenya mũno makĩria megemainie na watho ũyũ mawoni mao nĩ marĩkũ tondũ nĩ mahutĩtio kaĩ andũ aingĩ nĩ maranegena nĩkĩo tambe tũthikĩrĩrie ũrĩa Akenya marakorwo makiuga na kumanagia na hau ũguo tũkorwo tũgĩikĩria tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra kana na riboti itiganĩte iria ciĩkĩrĩirwo ritũ. Okay, niĩ ingiuga atĩ kĩrĩa igoti rĩu rĩerwo rĩongererwo niĩ ndingiuga hakwa rĩongererwo tondũ nĩ gũkorwo indo nĩ cithiĩte igũrũ mũno. Mbere tũrarutaga wĩra wega biũ no rĩu tũrambindwo tuongerere irio tũrĩu na cai nĩ ciringi 30 tondũ iria cukari mũtu indo ciothe cigũrwo rĩu koguo ingĩhoya korwo mahota no maikũikũrũkia indo ciao thĩ nĩgetha ithuĩ mũrĩmi mũnini rĩ tũkorwo tũgĩkinyĩrwo nĩ indo ici na bei ya thĩ na nĩgetha tũhote kũruta wĩra na biacara kawaida ũrĩa irarĩ hau mbere koguo tũtige kuumia mũno. Rĩu no ngĩrora mũkawa wakwa haha nĩ ũrona wĩ empty ndũrĩ na andũ koguo korwo no njũrio rĩ ingiuga irio cicoke indo cicokio thĩ nĩgetha mũndũ wothe mwananchi wa kawaida rĩ akorwo agĩkinyĩrwo nĩ indo ici na njĩra ya mana kĩhoto na nĩgetha cikorwo cigwagwĩte bei. Magoti kuongererwo mena different nyingĩ mũno wathikĩrĩria na magoti no mongererwo no rĩu ti ihinda rĩrĩ magĩkorwo makĩongererwo
tona agĩkorwo thirikari ĩyo nĩ yaingĩrire na nĩ igaga nĩ ya mwananchi nĩ igaga nĩ ya hustler nation na andũ ũrĩa ũngĩ njũragia atĩrĩrĩ minister oka na ngari nene ngari ĩranyua consumption ya betro ya 10,000 nathikĩrĩria na ngona kũrĩa kũngĩ Italy na kũrĩa kũngĩ Australia minister athiaga na mũithikiri koguo ngari nĩyo ĩheanaga ũhoro kana minister ũheanaga ũhoro angĩkorwo ngari ĩrahũthĩra 10,000 kuma haha gũthiĩ Nairobi na niĩ ngari yakwa ĩrahũthĩra ciringi 2,000 nĩkĩrona ona mangĩongerera magoti matangĩnina ngari icio nene makorwo mena ngari nini mwananchi wa kawaida mbia ciake nĩ cikuoneka cia gĩthomo na nĩ cikuoneka cia irio tondũ concession ĩrĩa ĩho ngari iria thĩinĩ wa Kenya cikuo nĩ nyingĩ mũno cia goro na ticio cigaga ũhoro mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩwe tũĩ ũrĩa ũthomete nĩ ũcagũragwo agĩthiĩ kũbetwo tũtirĩ tuona ngari ĩkĩbetwo na nĩkĩ andũ acio marathiĩ na ngari nene ũkona minister arabuatwo nĩ ngari ta 5 na ngari o ngari ĩranyua 10,000 angĩkorwo nĩ ngari teno ĩkũnyua ciringi 1,000 gũthiĩ Nairobi rĩrĩ mbia cirorĩra kũrĩa kũngĩ ona magĩthire mathũkũmĩte kana marute magoti marĩa makũruta matangĩnyihanyihia expenses no wĩra wa tũhũ ona tũngĩongerera magoti tuongerere kĩrĩa kĩngĩ mwakera ti mũkinyu kuongerera andũ magoti rĩ nĩ kũmanina tondũ kũrakĩrĩ na riũa na kũrarĩ na riũa na ona kĩrĩa bũrũri ndwathũkĩtio economy ndĩrathũkĩtio nĩ Uhuru mũririkane kũrarĩ na ngigĩ gũkũ cokire igĩtharĩkĩra bũrũri gũcoka na thutha mũno tondũ ciakabĩte thirikuota ya bũrũri kũracoka kũroka corona ĩrĩa ningĩ nayo ĩrahũria bũrũri harĩa hanene na kũracoka kũroka kĩ thutha wa corona rĩ rĩu tigua gĩthurano kĩragĩcokia gĩũka na riũa gwacoka gũtuĩka mbura ndĩregete kura no rĩrĩ ona kũhanaga ũguo rĩ andũ matirakayaga tondũ gũtirarĩ na ng'aragu ĩyo nene indo itirahaicĩte niĩ hakwa ingiuga magoti matikongererwo tondũ ta thaa ici ũngĩrora kawĩra karĩa ndĩraruta waru gacuku karauma 240 ũngĩrora gacuku gakiuma 240 nĩ kwĩhinyania tũrehinyanĩri kwenderia mũndũ ũrĩa ũngĩ ciringi 30 na ciringi gĩbaũ rĩu ũngĩrora wĩra wakwa niĩ ndirarĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno wĩra ũrĩa ndĩrasupportirwo nĩ former governor wa Kiambu William Gabogo wa Gĩtaũ no arani supportire na ciringi 50 arathondekithĩri troli na arani support nyambie wĩra tondũ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka ithuĩ tũrĩ a Kenya mongerera rĩu nĩ maturaga na mũnene witũ ndagakĩende rĩu haha twambe kuoyera kĩrĩa confidence ĩrĩa twarĩ nayo tũkĩmũthura rĩ ndakende gũgwe tondũ rĩu nĩ atũgũithia hustler nĩo mamwĩkĩrĩte hau na nĩ enda kũgũithia hustler ndabatiĩ hau ndabatiĩ